Itũra-inĩ rĩa Lera nĩkuo mũhaka-inĩ wa Laikipia, Samburu na Amaya kaunti-inĩ ya Baringo, andũ erĩ nĩ marathĩtwo na mahiũ mao makaiywo nĩ ekinaĩ arĩa merĩkanĩte gwĩthaya mĩcinga magĩtabania wici ũyũ. Jambo la kustukia sasa hivi. Jana hapa Amaya mali tuko sahihi, watu wetu wameumia, watu wetu wamenyang'anywa ng'ombe, watu wetu wameuawa, na sahihi katika hiyo manyumba watu wao wenyewe walipoteza maisha, walipoteza watoto wao, wako kilio, wanalia na hawana chochote, hawana chakula. Atongoria matiganĩte nĩ macerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩũria thirikari kuongerera ũrangĩri nĩguo kũhĩtana na wici wa mahiũ na ngero iria irũmagĩrĩra. Wagagũrũ gũtambĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona ciumia igĩrĩ hĩtũku no kworagirwo barothi ũmwe wa thayũ. Rĩu aikari makiuga kũrĩ ndũrĩrĩ iregete gũthingata thayũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩmĩrwo kwa ihinda rĩa mĩeri 4 rĩu kĩrũmanĩrĩrio. Wakati sisi kama viongozi wa TRT atulali kuhakikisha amani imekuja, tunatembea usiku na mchana kwa mikutano, kukutana na vijana, kukutana na wasee, na tumejaribu kwa mwezi 3 iliyopita. Amani imekuwa. Itafanyika mpaka lini? Na tumekubali amani. Hakuna siku tumekaa, every Saturday tunaenda amani. Hata leo tungeenda mkutano kufanya amani, lakini haikuwezekana. Na Saturday pia tutakuwa kwa Ripco, tutaenda kufanya amani. Tumekubali kufanya amani tukitumia uwezo wetu ambao tuko nayo. Tharĩkĩra ta ici nĩcio cithũkagia thayũ ndũrĩrĩ-inĩ cia arĩithia amu cimaheaga mĩaki ya kwĩrĩhĩria hathara na njũragano ta ici. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.